turathio ndu magitahukagirwo ni ni ngoretwo ngiuga na no gucokera ithuothe kuma president munini wa karigathi wa Gachagua ma minister ma senator ma governor ma mp ma mca ithuothe turi andu akwandikwo na ni turi jafara witu ni turi muthungu witu witagwo andu a Kenya no wega guthikiriria andu marauga na nikio iguaga ngira andu bathikiririe ground tondu hindi ciothe riria ugathikiriria ground gutiri hindi ukora njira na kwoguo ri president thutha ucio ni wonire ni abuja cabinet uguo ni kurania kuri undu athikiriirie ni wonire ni eka conference nene muno na Gen Z thiini wa X space agithikiriria mawoni mao uguo ni kurania onake ni arathikiriria andu ni waiguire akiuga ni ateanaria finance bill ati ni arathikiriria andu president nani na ithuothe no tuguthie na mbere na guthikiriria andu a Kenya tondu andu a Kenya ri nio matwandikite wira na ni ugathungwa itu no ria marenda nigu turikaga tondu mundu athikagiriria mundu ri umuhete wira na ndungi ngangana na mundu ri ukwandikite ati akwira utu wega ukauga ihi ni wega akwira handire ndukauga ni ndirenda ni ucio uguo niguo utongoria wakwa uhiana na rimwe andu aingi matingi nyenda muno tondu ni ngukiaria ma na andu aingi metikitie ati thirikari-ini kwa ndeto cia matinjega ni ndimerite mamenyere uguo hiana gutiri undu ingiika na ndingicenjia ni ni njaragia ma kuringana uria ndimiui na uria thikiriirie andu a Kenya na micemanio yothe nginya ya president ni njoyaga guoko kauga hau munene wauga ou na ou no nii uria ndiraigua andu makiuga marauga ou koguo ri ugitua itua riria ugutua ri maoni makwa ni maya na ti makwa ndiye tari gathi wa Gachagua ni uria ndiraigua andu aria matumburite makiuga na gwiciria andu othe ukorwo no metikire uguo ri guthikagiriria uria andu marauga nigetha matua maria mothe tugutua hari utongoria witu tugatwaranaga na andu ikinya gwa ikinya na tungitwarana na andu ikinya gwa ikinya ri gutiri hindi tukora njira na kwaria uhoro wa ma gwi kahinda turari na maminista mararagia na mwitio mwingi muno magatahikira andu makamarithia uria makwenda ta uge wa andu utari bata kuria mbunge mararagiria andu uria makwenda makauga no nginya tuhitukie mukumenywa ona iduru miari iyo ndiri na handu thiini wa andu a Kenya no nginya public participation iri thiini wa gatiba na itwirite ati itua riothe rirahutia muingi itua riothe ringicenjia muturire wa mundu utanoya ikinya uria utuite uthie uria andu marona atia mareciria atia na ni hau niho ngoragwo ndi na ni tuhingicanaga na andu aigana na thiini wa thirikari makiona ta hihi ta ndirathiĩ mugaru na uria hihi thirikari irenda niĩ ndithiaga mugaru ndĩ pati wa thirikari supportaga maundu maria mothe magĩrĩire maria president arenda wĩra uria ahete no nĩ thikagĩrĩria uria andu marauga na rĩrĩa kwagĩa na mũcemanio kana kwagĩa nĩ tũkũũrania ũrĩa kũhiana ngaigĩrĩra maoni makwa metha-inĩ no matikoragwo marĩ makwa tarĩ gathi wa Gachagua ngoragwo njoete maoni macio kũrĩ andu a Kenya na nĩ njaragia na andu mũno rĩrĩa wona wawe rũngĩthiĩ gũkũ magũrũ ndũgeciria ngoragwo ngĩthiĩ atĩ ũguo nĩ kwagajagĩte wĩra wa kũruta ngoragwo ngĩka tis ngĩthondeka mwĩrĩ ngĩthikagĩria ũrĩa andũ marauga na ndiĩkaga ũguo ndĩ gũkũ kana ndĩ Nyĩrĩ nginya rĩrĩa thiĩte Malindi ndĩanjĩrĩgĩte Malindi ndarokire kĩroko stage kũria andũ marona atĩa mũthenya ũngĩrĩgĩte Eldoreti ngathiĩ ngoria andũ marona atĩa mũthenya ũngĩrĩgĩte Nyaikuru ngoria andũ marenda atĩa mũthenya ũngĩnjĩrĩgĩte Mombatha ngoria andũ marona atĩa niĩ nĩ njoyaga maũndũ mũno ma andũ a Kenya o harĩa hothe ndaraga njũkĩraga kĩroko tene ngathiĩ magũrũ kilomita 10 na nĩ njaragia na andũ 10 andũ 15 andũ 20 na ngohega mũno na ngamenya maũndũ maingĩ niĩ thimũ yakwa ndirĩ ndacenjia nĩ ngũhũra kũndũ kũingĩ andũ makũhũrĩra ngamũria mũrona atĩa mũreciria atĩa maũndũ macio mothe ndamacokanĩrĩria rĩ rĩrĩa twagĩa na ndundu ya minister ngaheana woni wakwa rĩrĩa ndagĩa na gĩikaro na president tũrĩ erĩ ngamwĩra mũnene haha rĩ ndarĩigua andũ makiuga ũũ andũ marauga twĩke ũũ mũnene worona atĩa tũkaranĩria tũkahota gũcokanĩrĩria mĩtwe hamwe tondũ no wega gũthikĩrĩria ũrĩa andũ marauga kereka rĩu rĩakĩũria kĩmwe ndĩreciria kamũira tũingĩrĩte ũhoro wĩgiĩ Gen Z deputy president twahota gũcoka hanini thutha ũhoro wĩgiĩ history ya maũndũ ũrĩa mekĩkĩte na ũndũ ũyũ ũrekĩkire ti ũndũ mũgeni thĩinĩ wa bũrũri na ũteti wa Kenya wanekĩka mwaka wa 2007 wanekĩka 2018 na rĩu nĩ ũrecokerire ũhoro rĩngĩ rĩrĩa wahanĩkire mwaka wa 2018 nĩ tuonire emotions ciambũrũrũka
na nicio icio utaririe uga ati ni gwathirie ugo gugituika nginya ati atongoria mu Mount Kenya particularly president Uhuru Kenyatta ni handie taiguo kando tondu wa gutuika ni agena ngwataniro ndireyuria hihi tondu tha icio guo kwina emotions iria ciekuo kuria thini wa kirima cia kiria kirathire na mbere ri weta mutongoria wa kirima ri emotions ici ogo ci manage ati gwara kwira ndu akirima gutirira thina tuikarite wega muno one utire kindu gitukira hutirio wira wakwa nduhutitio na kuringana na president ya vangire ndirona tuthiite wega na andu aingi ni marauga hihi no kora ira ni aguka gutugia hihi no kora ni aguka gutanga ndu akirima na tondu data tutangite kana agatugia ri tutingimutwira itua ni tukuona ra tuguikarania na juge ona Raila ngiuka ona tugie kana tutange tutingimuria kiuria tondu tuorereire kugitwirka no kugiethe na Raila ka andu akirima matangu kana magio ni guka kwa Raila tungiuria president William Ruto tondu ora murehire na we akindariria ri dana murehe atugie kana tutange aramurehire na andu ake tunyitanire na ndira ningumwitikia tondu ni gwa ranjirire na dionete daririo nemwe ati kuri undu utathiete ra kwagirire ninge ni ngwenda kwira andu aitu darora ri darora history ya siasa ya bururi uri athiete ri ithwe ta andu akirima ta riu kuri andu mareciria ni tukuhura andu to ici na ndiraigua andu amwe magithie maredio ini kwenderia andu aitu guoya aheshimiwa ehe Raila ararehirwo tondu rigathi wa Gachagua ni aretie indo nyingi muno cia kirima ndaiguire mumbunge umwe akiuga guo tigene ni rigathi wa Gachagua arari na thani na iri na irio maragua yongererwo indo cia kirima ndigiaga gwitia tondu cio nguo wira wakwa na njiria mbunge mundu arute wira wake andu wa kirima the deputy president ni ndari ireveini ni mahurire kura na maundu ma kirima kirigiothe ni ninduraga na kwoguo ri gwitiria andu a kirima mawira ri gutiri handu ndiehititie kuga ndeto cia kahua iroru ri gutiri handu hititie kuga njohithie gucoka ri gutiri handu hititie na ni tiri ndirarehire Raila Raila majirie kwaja na president o kahinda na ndigwiciria ararehirwo tondu ri ndireteria andu aitu indo kwoguo he mujumbe ndirona athiete inoro kuhingisha andu aitu kumahende tuitari na kuria irinda tuitari na kiene agacoka kwenderia andu aitu guoya atiriri tondu ati Raila ni oka ri ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe rĩ ciahota kũnyitana ciothe itwerekere itũcokie harĩa twarĩ 2007 na andũ aitũ makanjia kũmaka nĩ ũndũ wa mĩario ta ĩyo ngwenda kwĩra andũ aitũ magĩa na thayũ gũtirĩ hĩndĩ tũgacoka hau twarĩ 2007 ithuĩ ta nyũmba ĩno itũ nĩ tũhetwo gĩtĩo mũno nĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ na twĩ handũ hega mũno na nĩ ngwenda gũtaarĩria nĩkĩ kure rĩrĩa twahũrire 2022 turahurira president William Ruto utari mugikuyu ni ratuhithirie gitiyo muno he nyumba iria ingi tondu mbere yo twekaine turi andu edi turi andu matange hoku turi andu tumeciragia ndeto ciao kure oni ni ngeragia muno na ngamitira muno na ngakena ati ndari part wayo ya kuga reke tuhurire muno utari witu twahurire president William Ruto 87% tukihurira mundu gwitu Raila Odinga 13% na nyumba iria ingĩ ciothe nĩ rauga atĩrĩrĩ andũ aya Mount Kenya nĩ andũ ega andũ aya nĩ ama nĩ akĩrĩko na nĩ akĩhoto andũ aya no twende kũruta wĩra nao kwoguo ngwenda kwĩra andũ acio marathiĩ kwenderia andũ aitũ guoya atĩ no atĩ nyũmba ingĩ no nyitana itũhũre rĩ gũtirĩ nyũmba ona ĩmwe ĩna gĩtũmi gĩa kũnyitana gũtũhũra tondũ ithuĩ tũrĩ andũ ega na tũrĩ andũ marendeka na tũrĩ andũ maratĩĩka mũno twĩna rĩtwa rĩega mũno Anyambura Kenya no itu na no njurie tondu nitukiaragia na andu aingi muno mutire nyumba itangienda kunyitana na ithwe mutire nyumba itangienda turutithania wira to ni turonanirie ma ithwe tutire andu amaheni tutire andu ako betray andu tutire andu ako kunyanira andu tondu twereere wiria muruto ni tukamuhe gite gya president na ni turamuheire nyumba ici gicio the ira twenda kwoguo jiri andu itu atiriri tugithie mbere nyumba ino ya president William Ruto ina fata na ithwe tondu rĩrĩ twamũheire gĩtĩ na nĩ ithuĩ tũkũmũteithia hau mbere kana tũngĩmũteithia hau mbere andũ arĩa othe mendaga itĩ othe no mende gũkorwo marĩ na ithuĩ kwoguo rĩ hatirĩ na possibility one ĩmwe wa Nyambura atĩ nyũmba ingĩ no itiumbanĩrĩre atĩ itũhũre instead nĩ ithuĩ tũcaragio
In fact, kithu na wengi kiroka na kuki giri. Kaire tu kare kada kapiu, katari dohara kena ajarumire, ne kama utiki. Na iduiri. Uke atule kare kede tu nuko takara. Kaire tu kare kada gonea na kiyote. Ginya avuguri mena timia orere no mara kaudela rido, nula kagirite. Dawa tu itu nwa mwetu. Negeza kare kare kega ri. Gatari ushukere, gatari ruharari, ni kunyitana. Todo, urumwe wito, ni guhinya wito. Na ni wura duma tuedeke. Na baigiri, ni wehoke ule aturona nilieta nyoba. Ati tuliadu akiriko, tuliadu akehoto, tuliadu ega, tuliadu tugitwara na weza maari ni tukarikia. Kwa uwojire nyoba itu, deto jira yonu mweshi mwoshio, ono kita kwari ya dimo hau. Siapa yang dia itu gua ya, ati todo dia rocky le, ati le aduan sih rumah kunci tanah, mereka yang nyobain no itu isu ni tu kita agak hot keka, and as we speak today, nyobain no itu ke siasa siak Kenya, dari aku beri hardu hega tarieri, ni udah aku lihat waktu dia 2022, todo okor ni kuri nyobera heu gitu, okor ni kuri nyobar do mena fatana yo, okor kuri nyobar do demangge da kunci tanah na yo. Ninyombe no itu triki ga secret ga itu no kamwe tu ngeta to ikare hauda tukara ume hau twaragia geke kemwe na as long as twaragia kemwe tunyitanite twedanite tukugia na arata ingi muno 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 ari amangi enda gucaria ndugu itu na ithwiri ngeru atire ni athuri ngeru atire ni andu akanitha ngeru atire ni atongoria mundu agacagua ni wikite ga no gutujitania ni utukwenda ucaria arata tuma ndugu na nduothe tutikwendo tho na mundu na ni njuge na ngwaria njuge omuthi ati nyumba ino itu gutire.